Shadow wa mathani to Jesu Kristo we mwega haria hothe urerorera haria hothe urarahukira na Njata TV utheri wa ruriri Ngaitu arokurathima na Ngaitu arogwika wega ni wega ni tondu umuthe ni muthenya wa Friday Ngai ni atukinyaniria ninge twaraniria na kigo kia Ngai na nigetha onake Ngai witu etikire tugutuhe weekend ya thayu na etikire ninge ukihe bururi witu thayu tikungi ni Njata TV utheri wa ruriri tafarira ni kigo kia umuthe ni ngetwo Bishop Paul Njoroge Kimaningiuga Jesu ni mwathani reke tuhoe nigetha tuigere thiini wa gucokeria Ngai ngatho tondu wa gutwarahura ti kawaida mundu wa Ngai gwiraga tikiri orarite tikiri andirarite tikiri oranyuite kana kiri andiranyuite gitumite tukinyanirie na thayu no hewira ukoragwo murute muno niguo kwa Jehova Ngai iguru igi we na nie tukorwo turi muoyo tucoke tumenye wega ati tukinyanagiria ihinda tariri tigitumi kingi tutitetha witagwo itho uria kana witagwo nyina woria ona kana maundu maria ukoragwo namo no mundu wa Ngai ririkana wega ati tuheagwo o muthenya nigetha tugoce Jehova hakiri uguo reke tucokerie Ngai tu ngatho Fafa thiini wa ritwa ria mathani to Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho na twakwira ni wega na ni wagiriire we uri iguru muno na ithuĩ tuguku thi Jehova Ngai no ni uturithitie no gatugitira no gatumenyerera mwathani ugetikira tugie na thayu ugetikira tugie na wega waku mwathani ugetikira Jehova twarahuke mwathani na kio gitumi na kiene nigetha tukugoce tugukumia na tukwambararie ithai twamukira ngumo na gocina gitio ni toni ciaku mwathani rucini rwa umuthi ni twakwira ni wega Jehova Ngai mutura muoyo rucini rwa umuthi ni twakwira ni wega ni tondu wa studio no mwathani rekereria roho waku Jehova Ngai mutura muoyo rekereria wega waku rekereria hinya ria umaga hari we Jehova Ngai mutura muoyo thiini wa ritwa ria mathani to Jesu Kristo wa Nazarethi ni wega Jehova Ngai we uturaga muoyo ni tondu aya marahukite mwathani na magaikara thiini wa mitambo ya Njata TV utheri wa ruriri uro marathima uro mekega Jehova Ngai mutura muoyo kirekereria hinya waku Jehova Ngai mutura muoyo kirekereria roho waku Jehova Ngai turaga tene na tene mwathani kiria kingituma ngoro cio iture igie na hinya na iture cina hinya wina kio kirekereria arikio kigo gia kumuthamaki wa thayu hinya uria utamenyeka kuria ukagira na kuria ugeragira na ni wa roho waku mwathani riu niguo ndahoya rucini rwa umuthe nigetha uikuruke Jehova Ngai mutura muoyo nigetha ngoreta kumenyete kumenye mwathani ngoreta gukuhiriria Jehova Ngai mutura muoyo na nigetha thiini wa kibindi giki muthamaki gia kigo kia umuthe kugia na uhoro wa guciara maciaro maringanite na kwirira naguo maroho maria magiragia andu aku makinyirirwo ni wega waku mwathani thiini wa ritwa ria mathani to Jesu Kristo etekira kuhinga na kurugamia mwathani kirekereria hinya waku kirekereria roho waku Ngai kirekereria thamaki waku ria honanagia uria Jehova Ngai wako ngono honokanagia ucere ndagikeno muthamaki guthie na mbere riu ninge Jehova rathima Njata TV na Njata FM maundu-ini mothe mwathani na to thiini wa tafarira no nginya tafarira ciothe mwathani thiini wa ritwa ria mathani Jesu tutingiriganwo ni bururi witu muthamaki tondu ni utumite tugie kundu guku no kawitania na ithuĩ ni gwatuĩka witu mwathani etekira kuurithia etekira kugitira etekira kumenyerera thiini wa ritwa ria mwathani Jesu na maroho maria mothe mahandagwo nigetha uruoneke Jehova twaguthathaio rigiti-ini giaku gia tha thiini wa ritwa ria mathani to Jesu Kristo wa Nazarethi ati mothe etekira kumakiria mwathani mothe etekira kumahota Jehova Ngai mutura muoyo thiini wa ritwa ria mathani to Jesu Kristo wa Nazarethi turaria thakame yaku Jesu thiini wa bururi uyu turaria thakame yaku Jesu thiini wa nduriri ciothe mwathani turaria thakame yaku Jesu thiini wa kaunti ciothe mwathani turaria thakame yaku Jesu nginya mweri 8 na njira ya magegania nigetha ukiririe kuhota uru mwathani naguo wega waku na kirathimo giaku irokeria kugia hamwe na ithui weka uguo Jehova Ngai amukira ngumo na ugocina gitio ni toni ciaku mwathani twagucokeria ngatho ni tondu ihinda ria ritagwo umuthi wega waku ni utuigane naguo uruothe tuhingire no turugamirie tukiingira kuigwa kio giaku muthenya wa umuthi na ni thiini wa ritwa ria mathani to Jesu Kristo twahana twacokia ngatho amen amen Ngaitu arokurathima na Ngaitu arotwika wega ni wega kuhoyaga na kwiraga Ngai orucini Ngai wi mwega na ni wagiriire amu Jehova Ngai atukinyanagiria ihinda riri nigetha tumugoce na ikio Daudi agira handu hangi kiumbe githe kimihumu nikigoce Jehova hatiri ngaja tukuingira thiini wa kigo gitu muthenya wa umuthi na kigo gitu tugukiona thiini thia ntwara thiete kore tukiaria uhoro wa Ibrahimu na ni wega gata guku kigo gikitiuka goro uguo mundu wa Ngai ni wega gigakuruta undu gigakureharehe gigagukinyia hari Ngai mundu wa Ngai na umuthi tuguthi thiini ibuku ria kiambiriria 15 kiambiriria ni 15 kigo kia Ngai kiroiga atiriri nigetha tutengerie ihinda
na riri maundu macio mathirari ndumiriri ya Jehova igikinyirira Aburahamu na njira ya kioneki. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ni turakoria ati maundu maria mothe mathirire ni ahonokia mwanake wa murwa nyina Loti, na ni matwarana maundu maria mothe matwarana, na Ibrahimu ni ecokera gwake nigetha athie agagithie na mbere na maundu make. No ni atiriri maundu macio mothe mathira, he maundu mathirite. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Maundu macio mothe mathirari ndumiriri ya Jehova igikinyirira Aburahamu na njira ya kioneki, akirwo atiriri Aburahamu ndukanetigire. Amen. Hindi ya mundu arikia kwa murwo ni Ngai ni ndungata nyingi mahinda maria ciana murwo ni Ngai ni ukuririkana Joshua na riu hane Aburahamu kana Ibrahimu. Jehova Ngai kire aba kuhe mundu na ndikitie kuona ati kiria Ngai aba kuhe andu ake ni horo wa kumiriria. Uguo Ibrahimu akirwo ni Jehova Ngai Aburahamu ndukanetigire. Na uko Jehova Ngai atutua jamba maundu-ini mothe akira Ibrahimu, tondu no amenya Ibrahimu na kuri ande jamba na ni athie ni aroireire Loti. Riu Jehova mucokera rita ria keri amwira Ibrahimu kana Aburahamu ndukanetigire. Tathikiriria muraini ucio ungi ni undu nie ni nie ngo yaku. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ni ndukanetigire nie ni nie ngo yaku. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Tawicirie uhoro wa ngo mundu wa Ngai. Ngai yake mwira undu wa mbere ndukanetigire. Undu wa keri ni nie ngo yaku. Ritwa ria Ngai kiu ni kiugo kia magegania mundu wa Ngai. Jehova Ngai agikiuma iguru. Jehova Ngai agiuka na unene wake. Jehova Ngai agiuka na uhoti wake. Jehova Ngai agituika ngo hari Ibrahimu. Uguo guti uru ungiakorire Ibrahimu, tondu wira wa ngo ni kugitira, na hindi ya muthigari anyitite ngo ni kugihinga ehingaga kiria giothe kingiuka guguthukia. Na wira wa ngo ni kwigitira, wira wa ngo ni kuhinga kiria giothe kingiikio ta mundu gikirio higa wina ngo ni ukuhinga. Uguo Ngai akira Ibrahimu kiugo kia magegania, nie ni nie ngo yaku. Ibrahimu ndukanetigire. Muthenya wa umuthe mundu wa Ngai ni andu ingi maikarite na guoya wa muthemba, ni andu ingi maikarite na githagathago kia muthemba, tondu matiri mamenya ati kana matiri magea na igongona ria atiriri Jehova ni we ngo yaku. No muthenya wa umuthe mundu wa Ngai he mundu ndirahoya Ngai akinyirwo ni ndumiriri athengie guoya na hoye Jehova Ngai nigetha Jehova Ngai atuike ngo yake. Tondu Jehova atuika ngo yaku gutire uru uka guthukia, gutire kihage ga gukora, gutire githagathago ga gukora. Tondu Jehova atuika ngo yaku, Ngai agituika ngo ya Ibrahimu, nake Ngai agitura ari ngo ya Ibrahimu na magiturania na maundu maria mothe Ibrahimu athiaga akionaga ri. Tondu Jehova ni ari kiri kona Ngai ri ati ni nie ngo yaku ri. Thengio ni tondu wa kiugo kia Ngai. Muthenya wa umuthi andu ni methete ngo nyingi nigetha megitire ni tondu wa guoya wa muturire. No ni atiriri Ngai akira Ibrahimu nie nenie ngo yaku. Na ikoro mundu wa Ngai ucinirwo umuthi mbere ya tuthiete na mbere na kiugo kia Ngai ira Jehova Ngai baba tuika ngo yakwa. Ngai wakwa tuika ngo ya muciĩ wakwa. Ngai wakwa tuika ngo ya ciana ici ciakwa. Amu kuria mathiaga ndimenyaga, kuria matindaga ndimenyaga, no ni kuri na undu umwe ndiramenya Ngai ungituika ngo yakwa. Aya ni urigitagira, aya ni urimenyagirira, aya marithiaga na thayu, aya makahunduka na thayu, tondu Jehova Ngai ni umutuite ngo yaku. Ritwa ria Ngai rirogocwo. No ko kiugo giki gia kwaramira, no ko kiugo giki kia gia ngoro-ini yaku, no ko akirutithia wira Jehova Ngai ati Ngai riu itikira gutuika ngo yakwa. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ngai akira Ibrahimu nie ni nie ngo yaku. No umenye atiriri mundu wa Ngai ni kuri wira Ibrahimu arutite nigetha Jehova agoka kumwira ciugo ici. Ni kuri ni wira munene Ibrahimu arutite. Ni matwaraganite na Ngai, hau twaranite na Ngai mundu wa Ngai reke hatuike ha gutuma Jehova umuthi guthie na mbere atuike ngo yaku. Na ndumethete ngo nyingi cia mawira, no ni atiriri tondu wakwaga kwihoka Jehova Ngai uria turaga muoyo. No we ndungata ya Ngai uraigua kiugo giki muthenya wa umuthi ira ni ndatira Ngai ni ngutiga ngo ciothe
Thure ngoyo etagwo Jehova uguo Ngai ni atuikaga ngo agoka gaikaria mundu wake agoka akamugitira agoka akamumenyerera agoka akamureithagia agoka akamuturagia tondu Jehova niwe ngo yake ukimagara koimagaruka na thayo ugitinda ugatinda na thayo ukainuka na thayo tondu ngo yaku tinda iria cionekaga no ngo yaku ni Jehova Ngai uria turaga muoyo retwa ria Ngai rirogocwo nie ni ngo yaku Ibrahimu na tondu Ibrahimu ndari hori na ithuĩ ciana cia Ibrahimu ri na yokorwo ngo eno ri yakinyira ciana cia Ibrahimu tondu ni turikitie gutuika ciana cia Ibrahimu na njira ya gikuũ kia Mwathani Jesu na hau mundu wothe honokete na gaingira thiini wa thakame ya Mwathani Jesu ndire na nganja ngiuga ati wi honokete na mawe thiini wa roho wa Ngai ni urikitie gutuika mwana wa Ibrahimu na ikorwo ngo ĩrĩa yereirwo Ibrahimu ithe witũ ri ya gukinyirira muthenya wa umuthi ya kinyirira muthenya wa umuthi nigetha ture ngo yaku nigetha kugitagire nigetha tugitire na ikorwo ngo ĩno yereirwo Ibrahimu yagia thiini wa bũrũri witũ nigetha uture tondu ni kuri kirikanio kia Ngai na bũrũri uyu nake Jehova Ngai aturie ngo ĩyo igitagira bũrũri uyu retwa ria Ngai rirogocwo ni kuri na undu urabatara wike ni kuri na ihoya urabatara kuhoya nigetha Jehova Ngai aturie ari ngo yaku retwa ria Ngai rirogocwo ndenda kwaria uhoro wa ngo na ni guthie na mbere na kiugo kia Ngai no andu aingi ni methete ngo cia mithemba miingi andu aingi ni nginya mageka maundu matiganite o magietha ngo no tu Jehova Ngai uria turaga muoyo ngo yaku ngo ya nyumba yaku ndugacenjie mutambo tuthie na mbere tikatwambe tuingire thiini wa bureki na Ngai tu akurathime na gwike wega.